Mwatindate family ya channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Gogoyo. I hope mko poa, mko sawa. Nimerudi tena na mwanyo na mukamenya maundu mothe ni mega na njukaga haha nigetha tutuike a guthoma tutuike a kurutana twathoma 1 2 3 uhoro wa ndamurano, uhoro wa family agirwo ni guikara na uhoro wa maundu mangi maingi. Na umuthi kiria giatuma njukeri hena kiuria njuritio ni andu aingi muno haha na nikio ndirathie through na kiuria kiu ni njuritio ni andu aingi muno na tondu muthi ndina time ya gwicokia ri reke ndigicokie kamwire introduce ta channel yakwa ri kiuria kiria ndirenda maundu maria ndirenda twaririe muthenya wa umuthi ri athikiriria aingi ha maranjuria atiriri Tata wa Gogoyo ni wega andu kedi mithometu oro uri hana marori atiriri ati ni wega andu kuongana, ni wega muthuri kuonga mutumia nake muthuri ni wega kuonga mutumia kame. Kiu nikio kiuria kiria ndirorio nikio ndamba gutheka. Ni wega kuongana ciiga cianyu cia thiri. Mundurume ni wagirwo ni kuonga mutumia hihi nawe mutumia ni wagirwo ni kuonga mundurume. Na ndiramenya haha ni andu aingi muno rigi ma practice uguo na undu uyu niguo ndirenda twaririe muthenya wa umuthi. No itanambiriria itikira tu gushare like na subscribe thini wa channel ya Tata wa Gogoyo. Na wana wako uguo ni ngukena uitikire gushare like na subscribe na kuri ageni karibuni sana tutwarane twi hamwe. Join family ya Tata wa Gogoyo nigetha family ya Tata wa Gogoyo ithio na mbere na ku grow na ngamucokeria ngatho ni tondu uria munyitirire na ndukariganwo ni kuhinyaga kengere nigetha the moment da upload video ri ugakorwo uri wa mbere kumiamukira. Ndukariganwo ni kuhihinyaga kengere da upload video ugakorwo uri wa mbere kumiamukira na da upload video wi ndamwihoana gitio mugetikira kwirorera video mukarikiriria na mugetikira ona ads icio ri nicio cito promotaga kwoguo ri ugetikira ads ithia kindu seconds ikehera kwoguo ukeroragira ginya ads ndukamirugage nigetha utuike wa gu support channel ya Tata wa Gogoyo. Uteithio ria munene mungihe ni wa gu support channel yakwa by subscribing, sharing na kuhihinyaga kengere. Ucio no guo teithira munene mungihota kuhe. Riu kiuria giki tondu ni njuritio ni andu aingi ri hihi wewe haha na wena experience ya ndamurano kana ya gwikana ri uyi atia uhoro wa kuongana mundurume kuonga mutumia kana mutumia kuonga mundurume. Iyo topic ni ndirenda ku introduce muthenya wa umuthi. Ndiramenya ni andu aingi megwitikaniria nani na ndiramenya ni kuri andu aingi ringi meku difa nani na ni wega ku difa tondu tukite nigetha twike ate nigetha tuthome. Ni aria manjuritie kiuria giki ri ni njeke njokie na mawoni makwa. Woni wakwa ndo wa mbere ni atiriri kuongana ri ti wega, medically it is not good. Ti wega gwika ti wega kuongana. Ni kuri andu monganaga na makauga utheru ni kindu kiega muno hindi andu mareka ate hindi andu marongana na kuongana na githungu gwetagwo ate gwetagwo oral sex. Ati ni ukuingiria rurimi thiini wa mutumia nake mutumia ni ekwa kana muti aingirie kanwini ka mundurume. Ucio niguo undu uria gwetagwo kuongana na Gikuyu. Hihi ri kuongana ni maundu mariku kurehaga kana ni mathina mariku gucoka gukarehe? We hihi mugika maundu macio ni mukenagira muno na mukona tari undu mwega mureka tondu ni mukinya handu mukorwo mwina pressure ni mukenerera mutumia ni egwita muthuri ni ekuigwa wega muno hindi areka te hindi arongwo nake mutumia ni ekuigwa wega muno hindi areka te hindi araigirio rurimi thiini wa kame. No reke ndimwire ni hakoragwo no gwati munene muno hindi amureka maundu macio. Ugwati ukagira ku maita maingi ri no ukorore we ringi wina ki wina thina wa kanua kana wi mutihie kanua gaku na hindi watihio kanua gaku ri ni wathie ni wambiria kuonga mundu uyu koguo ni aweka ate ni agwitiriria ginya giko kiria gikaga ate giko kiria kiumaga kana ni agwitiriria sperms ni cieka ate ni cingire thiini wa kanua gaku. Wanaigwa andu aingi makiuga atiri ni ndarwarire mukingo no ndiarwarire mukingo ate ni tondu ni ndakomete na mundu. Aca ndarwarire mukingo ni tondu ni ndekire uno kando na gukoma na mundu ri ni kuri mirimu mingi muno igwatanagio. To mwaka ukome na mundu nigetha wiki ate nigetha urware. Ni kuri mirimu ingi mingi igwatanagio through wika ate through oral sex. Kwa uta ukorwo ringi we wi mutihie kanua wina ironda
na ni wathi wikate na ni wathi kwambiria ukis mundu hinde mwambire ukisana umenye ciga icigire ni cirekate ni ciranyitana na the moment cianyitana ni hari kindu gitagwo fluid ni kindu very dangerous tondu ni gikaga ate ni gicungagiriria muno andu aingi marware mirimu ya kugwatania ukona mundu ni arwara syphilis ukona mundu ni arwara gonorrhea ukaigua nginya mundu ni arwara murimu wa mukingo ni tondu wake ni tondu wa gwikatia ni tondu wa ukisana ringi we ri mundu meri mutumia ri kuringana na ria hana kuria thiini ri ena kiroruha kana ringi mutumia ucio ni mutihia na kuu thiini we nawe ni woka ni wekatia ni waingira ni wambiria gwikatia ni wambiriria kumucuna na rurimi rwaku kuu thiini wambiria kumucuna ri guguthii atia ukuruta virus hau cituike transmitted kuriwe wambirie gwika atia wambiririe kurwara na nyambe ndimwire maundu mamwe matiukaga oro hindi iyo wahota ku expect ukurwara hindi iyo ni ugutete ru hari murimu gugweta ona ucio ni gukigweta baadaye reke nyambe njerie ohoro wa syphilis na gonorrhea iyo ni mirimu mingi muno igwatanagio naki igwatanagio through kindu gitagwo oral sex tondu na oral sex andu aingi matikorogo ringi mari atheru na hygiene ni kindu kia bata muno koguo ri undu wa mbere ni nguga ni atiri oral sex ri ni aria mamekaga ri ni no nyende kumehoya ndikorogo iri njega no ni gukuringana na wewe witikio waku uria witikitie but for the better of your life of your health ni wega utige gwika atia utige gwika oral sex tondu no ikurehere mirimu mingi muno iria utangihota gwika atia utangihota gwithema ucio ni undu wa mbere undu wa keri oral sex ni yendaga utheru wa iguru muno tondu no ukorwo ringi we mundu ina giko mutumia na giko muthuri na giko riu wona mwanyitithania giko kiu ri mugika maundu macio mugeka atia mugekora ni mugire na germs ingi nyingi muno bacteria ingi nyingi muno mutangihota gwika ate mutangihota gwithema ucio ni undu wa keri na hau ndagweta uhoro wa kanua ri no ukorwo ringi we na bleeding gums ungikorwo wina bleeding gums na gums ici ciaku ni ciraruta thakame tondu thakame ni kindu very dangerous ona andu aringi marwaraga mirimu ya mikingo ri marwaraga ni tondu wa thakame gwika atia wa thakame ciao gutukana riu ri inywe riri mukire na bleeding gums mutumia ri ena bleeding gums haya nake muthuri ri akire na bleeding gums riu wona aingira hari ambirie kuoga mundu kana ambirie kumucona ri thakame yo igathii geka atia thakame yo igathii igatukana na mirimu mingi ituika transmitted ni undu wa thakame gutukana thakame icio wona ciatukana ri na githe hau ndwakinyitwo ni murimu na ndwarwara warwara undu ngihotire gwika atia undu ungihotire gwithema tondu to muhaka mwike kindu gitagwo oral sex no muhote kuhuthira njira ingi na muigwa ni mweka atia na muigwa ni mwekenia ni hari kindu kingi kireragwo ni kindu gitagwo oral sex ni hari kindu gitagwo HPV niki HPV ni human papilloma virus iyo nao ni njuru muno nayo nio ikusaga nginya throat cancer ni waigiria mutene wambiria kuoga mundu ni agwitirie nginya spams ni cingiria tondu ni kugiria makimeragia hindi ya mwambiriria kuoga noguo ukorogo ina danger wa gwika ati wa kurwara mirimu ya papilloma virus ni uraigua atumia nginya onoria marekate marwaraga mirimu ya cervical cancer makorora maundu ta macio uguo maundu maya ni macungagiriria muno mundu gwikora ni arwara mirimu iriku ni arwara mirimu ino na kindu giki gwitwo oral sex ri ni kireha mirimu ta throat cancer penile ikarehe vulva cancer vaginal cancer cervical cancer nikirehaga maundu ta macio koguo hindi iria moigwa mukiro mutigane na uhoro wa oral sex ri mutikorogo mukiro ati tondu ni muramenwo ni guteithio mukoragwo mugiteithio mutigane nayo nigetha muhote gwika ati nigetha muhote gwikara wega na nigetha muhote gwithema mirimu mingi iria ingikate iria ingiumana na oral sex. Sex ya kawaida ni njega muno tondu no mwikenie muno mutekuhuthira oral sex na ucoke menye ati oral sex ni koragwo ina guiltness nene muno mundu uringire wa muoga mutire muonana nake no ni muonana nake oroguo na arakwira nie nyendaga kuogwo koguo ri woga ona mundu utaramenya ahana atia woga mundu utaramenya aumanite naku no we ni woya rurimi rwaku ni wathi wahangira haria ni woya muti waku ni wathi wahangira thiini wa kanwa gaku maundu maria ugucoka kuma namo hau ugucoka kuma
kuma hau na thina munene muno na nyambe ni mwire cancer ya kiria irerehagwo ni oral sex ri cancer ndihiuhaga wahota guikara muno ungikenagirira but nyamu umenye no igathi na ikiate no igathi ni tuthuke kwoguo ri oral sex ri nirehaga ni cungagiria mirimo mingi muno na ni wega mugika maundu ta maya at least mugakorwo na protection mugika oral sex kana you avoid it as much as possible to muhaka wike kindu gitago oral sex wanona andu aingire meka uguo kona mundu ni ambiria kuringirite ni ambiria kwirira niki giatuma njike urerira ni tondu wake korwo ni undu mwega ureka ri ndungirira no urerira ni tondu ni uramenya ni uramenya undu uria weka ri ti undu mwega na ti undu ngikata ti undu ungikenererwo kwoguo ri ugika uguo ri ni umenyaga ni ukorwo na guiltness thiini waku ndeka undu utari mwega na nikio wiguaga utaiganire ukaigua we ashamed ukaigua wina thoni nyingi muno tondu weka undu utekete atia weka undu utagiriire weka undu muru thamiri yaku ni iragucuka ni yakuonia weka undu tekete ati undu utagiriire na most of Africa ri makofagie athungu neo mekaga maundu maya muno kwoguo Africa na ithuĩ tuthia tugakofia andu ariku tugakofia andu aya tutekumenya ugwati wa maundu maria mekaga maundu mahana atia haya oral sex ni rega kindu gitagwo ati hepatitis which can be transferred through fluids umenye hindi ya murongana na hindi ya muramumunyana ri hena fluids rekate hena fluids cirauma kwoguo hepatitis ri no itweke transferred through no itweke transferred through fluid ira murekate iria muraruta mai macio uraruta giko kiu uraruta sperms icio uraruta no cikosi kindu gitagwo hepatitis kwoguo ri ni wega gwithema maundu maya ma oral sex na tondu no ngika sex na ya kawaida bado no ugukenerera ri tigana neno ingikurehera ugwati tondu inu engi ya kawaida ndingikurehera ugwati no hinyari no akorirwo muri eri mwina gathina kana mutithimitwo mukemenya na ni nguga atiriri ongikorwo biu no muhaka wike maundu maya ri kana no muhaka wike oral sex ri aba wecirie keri tondu it is not advisable when no one torakenera muno but it is not advisable umenyo gacaya wiki ukirwa throat cancer we wiki ukirwa penile we wiki ukirwa cervical vagina we wiki ukirwa vulva wiki maundu ma mothe ukirwa nginya throat cancer usafage ni tondu wa throat cancer urasafa we wiki na ni kaundu ungiahotire kurigiriria kwoguo inyuĩ mũranjũria kana oral sex ni koragwo iri njega ri aingĩ maranjĩra ni mendete kuongana muno ni nyendete kuonga mundu wakwa muno ni nyendete kuonga muthuri wakwa muti muno ni nyendete kuonga boyfriend yakwa muno wimenyerere aba wikare thi wite kamucanani umenye kana undu ucio reka ri ni undu mwega na kana ni undu ungicoka gukurehera thina thutha mutheri macio ni maoni makwa ni kuria no njugire atiriri oral sex ri andu ni matigane nayo practice sex ya kawaida which is more safe than oral sex ni ugo niguo gwika ati ugo niguo ingimwira although share gutikire itangikirehe murimu but try as much as possible gwithema uhoro wa oral sex tondu oral sex ri ino ya kawaida ndingikurehera throat cancer ino ya kawaida ndingikurehera cervical cancer ino ya kawaida ri ni hinya gwika ni hinya ukurehera maundu maya mothe no akorio mundu waku ni arorora muno ni aratofoko haria kinyire agathi agitofokaga iyo nao no ikusimirimu teno no ni wega gwithema tondu kurigiria ni wega ukira gwika atia ukira kuhonia reke tugerie kugiririria as much as possible kwoguo ri ukujuritie kiuria kiu kana ni wega ri ni hakwa gukura ti wega maoni makwa ti wega na maoni haha ni open kwoguo no uraise maoni maku no urehe maoni maku nigetha twikete nigetha tuma discuss haha tuteithie brothers and sisters aria mangenda uteithio kuma kuri ithui reke nginyie hau hwaini wa muthi oro ringi ni nie wanyu tata wa Ngogoyo na ndimuririkani mutikariganire gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wana mweka oguo ri Ngai wa muone kumurathima reke tucemanie muthenya wa rucio Ngai amurathima muno ni ndimwendete shalom shalom shalom.